Ndaro. Dige weterero gukuma thaa 10 oka thaa 11 no. Angĩkorwo nginya hĩndĩ ĩyo ndagũthomithagia no ndokĩraga ũtukũ-rĩ, ũrenda gũthondeka atĩ nginya rĩu no ndĩrokĩra ũtukũ ũkũrũ-inĩ. Na nĩnjĩtirwo guka. Ndũgwĩtĩkĩra gũkĩra ũtukũ rĩrĩa watũthomithagia. Ndigwĩtĩkĩra. Rĩu-rĩ, ndĩ haha na ndĩna thayũ mũingĩ wa Jesũ. Ndakuona. Na nĩngenete tondũ nĩũnjĩtĩte ihinda iraya mũno mũno. Mũthikĩrĩria wa Kameme ka mũingĩ njĩtagwo Zakare wa Ndaro. Ndĩ mwega nĩ nyenda Jesũ ũcio ũiguanagĩra tha tondũ nĩ tha njiguĩrĩire igatũma ngorwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu na nĩndagĩũka nĩ tondũ noguo wega na nĩũnjĩtĩte mũno. Nĩngwĩtĩte mũno na nginya rĩrĩa woka. No ndigĩcereirwo mũno. Kaba gũcererwo gũkĩra gũtĩra. Tondũ rĩu ningĩ maũndũ maya mothe-rĩ, rĩu namo Mwathani nĩakĩbangaga. Mekĩkaga nĩ ũndũ wa wendi. No ningĩ akũrinũri tũtigĩthiaga ũguo atĩ ona mwĩrĩ nĩwetagĩrĩra mũraika nĩgetha ndũgakĩmũtige ũkinye mbere ũkore mũraika mũtigire harĩa wanjirie. Rĩu harĩa mũraika wa rũgendo agĩũkĩra no gũkũra ndakũra. Na ndagĩũka nĩguo njarie na mũthikĩrĩria wa Kameme ka mũingĩ. Very true. Karibu sana. Thank you. Na nĩngoretwo mũno ngĩeterera mũthenya wa ũmũthĩ na tiga rĩu nĩ mahinda. Ngwĩciria tũkũingĩra kiugo-inĩ tondũ nĩndĩrendete mũno mũthikĩrĩria kiugo mwarimũ wakwa thĩinĩ wa studio. No ngũkora rĩngĩ no hĩndĩ ĩyo ngarara haha hakuhĩ no stairs ngaikũrũka ndonye studio. Ũrĩa ndĩrona rĩ ĩkambindi ũrare haha ground floor. Etagwo Zakare wa Ndaro, mwarimũ wakwa wathomithagia kũrĩa Subuku Primary School. Yes. Mwana wa Njoro. Na nĩkuo gwitũ gĩcagi. Gĩcoho. Ĩni. Na noka kũngethithia. No na tigũka nĩ ũrĩa mwathagwo nĩ mwarimũ thaa 8. Kwĩha. No nginya ũrĩhe magetha twana gethagwo. Oi, kwĩna mũndũ wa Subuku Primary School ũrathikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ rĩu rĩ. Ngona ithano ithiũ na nĩngwenda ũgayane na ithuĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ wega kwĩra mũthikĩrĩria hunjagia kũrĩa kanitha wa African Holy Ghost Christian Church Kikuyu. Yes. Na ũndũ wa wega wa Ngai tũkoragwo kũu na Pastor Hosea na andũ arĩa angĩ tũgĩthomaga nao kũu. Ndĩna ngeithi nyingĩ mũno cia mũtumia wa mwarimũ waku Joyce. Yes. Anjĩra ndakinya gũkũ ngĩgeithanie na noguo ndagĩka. Amen. Kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 5 nĩkĩnjĩkĩraga hinya mũno na mahinda ta maya tũrĩ maritũ. Tũgũthoma mũhari wa 3 handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, ona ningĩ nĩtũkenaga kuona mathĩna nĩ ũndũ nĩtũĩ atĩ thĩna ũrehage kũũmĩrĩria. 4 nakuo kũũmĩrĩria gũkarehe gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro. Na rĩrĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtitũragaga ngoro nĩ ũndũ Ngai nĩatũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ citũ ahĩtũkĩire Roho Mũtheru. Amen. Na mahinda maya twĩ namo Karitĩ-inĩ mahinda maritũ mũno mũtũrĩre-inĩ. Na maũndũ maya maritũhĩire andũ othe. Na mahinda maingĩ rĩngĩ mũtũrĩre nĩ ũregaga gũthiĩ ta ũrĩa tũngĩenda. No ndoka na kiugo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro kwĩ mũthikĩrĩria nĩgetha ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa angĩkorwo akĩgerera me moritũ me mĩrimũ tondũ kwĩna andũ maratũigua me thibitarĩ-inĩ no ũmũthĩ wĩ ũndũ-inĩ ũcio. Karitĩ-inĩ rĩrĩa ũnyonaga na njiguaga ũkĩaria ũhoro wakwa wa mwarimũ nĩ kũrĩ andũ manjũĩ atĩ ndarĩ ikanga rĩa matatũ ĩrĩa mendaga gũthiĩ nayo tondũ niĩ nĩthiĩte na matatũ. Ndathiaga na mbathi ciĩtagwo Good Samaritan ciumaga Naikuru rũcinĩ rwa tene ũndũ ũraigua ngĩremithia gũkĩra. Thaa 11 nĩguo twarurumagia mbathi yanjie kwambatia Ũiro. Tũkagera ya Raneti ya Ndũndũri tũgathiĩ tũgacomokera Njororoko yarĩ ya Maramu yothe hĩndĩ ĩyo. Tũgathiĩ nginya Nyĩrĩ tugacoka tukauma Nyĩrĩ tugoka Nyahururu tugakua andũ a Thũbiri tondu gutiarĩ ngari hĩndĩ ĩyo na kũu tugathiĩ nginya Thũbiri tugacoka Nyahururu tugakua andũ a Naikuru thaa 3 tugacoka Naikuru taũni tugathambia mbathi nigetha tukome thaa 5 nigetha ningĩ rũciũ thaa 10 tukorwo twĩ macho. No hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra ũcio Karitĩ ndarutaga wĩra ũcio arĩ stepping stone tondũ nĩndamenyaga moritũ macio ndĩragerera tiho mũico wako. Ũmenye nĩ ngwĩkĩte form 4 na ngahĩtũka ngagĩa division 1
no baba akinjira riu tondu andu a division 1 ni monaga mawira ndiguthie college ngethe wira ngithii gwetha wira Karitei-ini urona haha ni ndutite wira miako-ini kuria Nyahururu ngaruta wira wa miako ngahaica iguru kuhaka turathi uiro uria muingi ngakoo niguo wi nguo-ini gukira uria wi mbao-ini tondu ndiui wira ucio na niguo ndakorerera niguo ndaheo niguo wiho umuthi uyu ndinungaga uiro tondu hindi iyo ni ndahakaga uiro Karitei mwathani arogoco ni umuthi uyu ni ndenda kumiriria mundu waimagara akaruta wira na tiguo wira uria endete ndimwire umuthi undu ucio wathie gwika no stepping stone no umuthi wathie kuruta wira ucio ngoro yaku itendete tondu ni hari kinya ihinda Ngai agukinye haria wirire ni Karitei urona haha covid yoka mimi ni mmoja wale watu waligogwa kabisa na ngikoma kinja thithi ku 10 nginyuaga riera Karitei no muthi uyu ndinyuaga riera riu ria ruthingo-ini mundu wi ICU wi mundu wao wi ICU no taratuigua no umuthi aranyua riera riu Ngai ni aroka amucokerie riera ria Karitei umuthi undoka kwira mundu waimagara ta mwendia wa mukawa araruga mandathi na ndari mundu mekiriko niwe uriuka kuria no horo wa magugikinya hwa-ini kuri andu arira gutire mandathi mwathani arogoco ni marito na magathira haleluya tondu uguo niguo Ngai ekaga maundu maya mothe turagerera mundu wa Ngai ndugakue koro Kristo okite nigetha atuhe mwihoko ndirenda kwariria mundu ucio horo wa kiugo kia mwihoko kiugo gia kirigiriro nigetha mundu ucio ndagakue ngoro kwina andu maratuigua mahingũrĩirwo redio ya Kameme matatu-ini mundu ungi athie gwetha wira ndukamake twaringaringite mirango mingi muno umuthi Karitei ndigiri kuringaringa murango ngethe wira riu ningithi gwetha wira ikiurio ni muruguo woka gwethera kana ni mujuku ona ni mirango yaku iringaringagwo tondu Ngai niekaga maundu agakinyia mundu ihinda ringi no umuthi mundu ucio uratuthikiriria ararira no rucio ni gukakia na gwathererũka ni akagia na gikeno ndumerehaga kiriro no utheri urehaga gikeno na njire mundu mbere itu kwina utheri no umuthi wi nduma-ini ya muturire ona he mutumia uratuthikiriria wi nduma-ini kihiko-ini giake no umuthi wi nduma-ini tondu Jehova ni aroka arehe utheri no riri twaria nginya uhoro wa gukindiria na uhoro wa gukiririria uhoro wa kugacira maundu maya mothe marehagwo ni mundu ni undu wa gweterera Jehova ndugathethuke uthiage itikire gukinyukaniria na mwathani utwarane nake ikinya gwa ikinya Ngai ndonekaga ni andu aria mamutigaga magacoka kumwetha mbere aonekaga ni aria manjanagiriria nake githĩ gutiathererũka aria na mwathani mwire muthenya uyu ndauhotha hari we Ngai ngwenda kwambaniriria nawe roho waku mutheru andongorie ngwenda kurikia muthenya uyu nawe mwathani na maundu maria mothe ugwika ni mekugacira hindi ya Musa eragwo ni Ngai atware ciana ciake bururi wa Kanani oririe Jehova no tuguthie nake you see already ni andu aratwara tarora logically ni andu eru agakue amarute methiri amatware bururi wa kiragino aroria Jehova tuguthie nau ona Jehova tondu kiroho-ini ri Musa ni iguaga you know he was inadequate neiguaga hena undu ungi arabatara agikira Ngai agikimwira nenie tuguthie nawe ni undu ucio ona betikira rucine ruo muthi kwira Jehova ngwenda guthie nawe nima no ukorwo rigiciirio ni andu aingi no korwo we lonely ne andu igana makoragwo me thiini wa gikundi kinene kia andu no me lonely itikira muthenya wa muthi ndukaigue we lonely ringi twarana na Jehova akunyitite guoko ndungihotwo utwaranite na Jehova ndungiigua ihoru tondu ni ari kuhehagirira ciugo cia kirigiriro ni ari kuhehagirira agakwira mwana wakwa turi hamwe nawe undu ri wa bata ni ati Karitei twarikia kuhonoka tutierirwo tutikona mathina no twerirwo thiini wa thaburi na itawanu Ngai agukorwo na ithuĩ mathĩna-inĩ macio gukorwo kwa Ngai na ithuĩ mathĩna-inĩ macio ri nikuo kurehagwo tiganu nikio tuhotanaga nikio tutoranagia nikio tutakuaga ngoro nikio tuturaga na kirigiriro tondu ni tui Ngai hamwe na ithuĩ mwathani arogocwo ndakiamba gwikira briki ni ona ndaigua wangenia muno ni undu umwe haleluya ati mucerire mwathani ndirathie nao na mwitwo thutha ni kirindi kia mamilioni ma kugu no korwo thiurukiirio ni andu aingi muno magigwitaga arata na wina ihoru no thiini waku you are lonely wina kieha wina ihoru nama wi wiki no rigiceirio ni gitutu kia andu
no urarire urigicirwo ni gitutu kia andu no Jehova eho ndungirarira nama hallelujah kabakorokerwo ni Ngai amen gukira gutwarana na andu yes tondu andu ni makinyaga andu ona makumite thutha mari ingi eni ukona manje gucoka thutha umwe ndatige no gia mathina makuga ni kurekererio indu iri arari nacio no turakimwenaga Jehova ni ajia kumurekereria nikwo na we nando nige mako kia Ngai no riu hindi iyo we nando ri makwiroreire uguo mundu uria Ngai egwika nawe na nio mangiguteithia tondu karitei Ngai ndokaga we mwene ati ukona gioko kia Ngai gioka kierekia andu mataru rucini Ngai ahuthagira mundu agakunengereria kindu ngiria mundu agakunengereria fare mundu agatuma heo lift nigetha ukinye utari mucerere mundu agatuma Ngai agwike kaundu kega Ngai ahuthagira andu karitei riria tuturanagia na andu tutungatagira Ngai tugitungatira andu riria riothe mundu ugaga ati ni aratungatira Ngai taithu twitagwo atungatiri you serve God through people tondu gutire handu gagikora Ngai akunengererie moko muthambi ina gatauro gakuniaria moko ni nguthambagia Ngai moko muthi tutungatagira Ngai tugitungatira andu na hau niho andu aingi magwagira in fact thiini wa ibuku ria Ayubu 22 muhari wa keri kiugo kia Ngai kiuragia mundu no agune Ngai can a man benefit God ikaritei tuge to muthi uguo wanjita ati uge umuthi tigane ni uria Ngai angiona umuthi ni nie ndaguna Ngai ona kane etikia ndanyumbire tu Ngai angiona muno Ngai ni Ngai ona tutari kuo uguo mundu maria twikaga ni thwe magunaga ta andu na makaguna andu aria angi undu uria Ngai akuhete teithia andu aria angi naguo iyo niyo njira yaku ya gutungatira Ngai we only serve God through people tutitungatagira Ngai karitei o riria ati twikarite ri tukihoya tondu riria turahoya ni mabataro maitu tunengeragiriria Ngai no riria uratungatira andu aria angi riria wanengereria mundu kienyu kia ngwaci riria wanengereria mundu mai ma kunyua ni uratungatira Ngai riria wacikora mundu murwaru amwika undu mwega you are serving God we can only serve God through people ndiraria nigetha gathungu nigetha andu maigue kweli ndari mwarimu tondu andu mekihuthanio maigua ni mukorino mahota gwiciria ni mundu kubafu wiha kana mecirie ni garu njomokire garu ngiuka riu mwana ni arogoco akiri undu wa bata muno muthikiriria ku magara wina confidence you are stepping out with confidence because uria waimagarania nawe ni uria mwene utonga wothe uria mwene indo ciothe na ndio ikirio bataire na Ngai gukurathima karitei ndaranyihia irathimo ciake Ngai gukurathima gutingigiria rathime njamba ino karanja ekurathimwo ni Ngai no rathimwo na kirathimo giaku ukunengerwo kiigana uria kiigana kirathimo kia Ngai gitigana mugate ati akunengera space ni cianyiha kirathimo kia Ngai arathimaga mundu na o mundu akaneo giake gia kumuigana umagara na confidence rucine ruo muthi mugate waku ni muiyuru gutire tothi one mwe ndute mugate waku ni muiyuru toyaga tukauga give us our daily bread mugate waku ni muiyuru okumagara we muiyuru rucine ruo muthi in Jesus name hallelujah amen gutire kia mukate nusu waku ni muiyuru waku ni full waku ni muiyuru ndatoka Pastor Zachary Wadaro mwalimu wako kule Subuku Primary School box 277 nenda ndahe gokanyamu gakuhihia gakuhuha ati ndahuhia thiini tumivira tukambata kambere kwambata kari thina munene muno ndakahuhagia ngaigua githuri giothe giatura ngithii uguo nginya ngikora tuothe tumivira tutatu ndirahuha tukambata mahuri makihinguka tondu kwi Ngai wa ihinda ringi thina waku o muthi ni uira waku wa rucio na nikio ha Paulo araria koiga atiriri ati mathina maria turagerera matingituma tukue ngoro tondu marehaga kumiriria gukindiria kugacira no nginya umenye thina waku o muthi niguo uira wa rucio wow na gacokaria Ngai ngatho muno tondu tuko studio twina mwalimu wako kule Subuku Primary hindi yo wekiraga kinyatha kia brown kinyatha kia brown gigacoka gataruka gikaurokera ka kia yellow na gigatumwo na uthi mutune gikahana bendera ya Jamaica na nowe oyo na we jute ugatwanura muno ari ndungi ntayo kiagire kugurwo ri
Nairobi ukiamioneire view sasa. Ndaka tutianyita wana ki. No ririkane ni ndagwikaga tuition. Yabindire kinya mwena ngare wanyu twena Priscilla ngare wone Sam wa mithoke arohuruka horo haleluya na tuneke kana tutirania baithikiri hanyu ima guririkania mathabu ima ndaririkana haleluya ni kuri hatuition na nowe uyu na nuni uyu etagwo Ngai tondu thina waku wa ira very true ni uira waku wa umuthi niguo ogwo mundu wothe uragerera undu muritu umuthi ndugakue ngoro ni ukomiriria ndu rucio na uira wa mathina macio uragerera tondu Jehova ni muhotani rito ria Ngai rirogoco rito ria Ngai rirone muno na ndirarikana hindi watubundithagia tukoretwo tuingatetwo na kuria Band Forest uguo na kuria tuikaraga tutiari gwitu nigetha muke kwa baba wanyu anga mukuru ona ni my uncle ni uncle ni agituhe handu ha guikara tugiikara ku agituhe handu ha twari IDP agitura turi na nyumba njoro ya itakiri harere ukai muikarage bathe ona mwakiirwo handu gakona-ini yero ni araikara haria kurigania na kwa fo ane kurigania na kwa muthuri utamutiga ire fo ndaririkana munyaka wake ni munyaka ri munyaka turokere na mere witu ni munyaka kana ni ng'ang'a aya ni munyaka my goodness oh my goodness ando subuku lugere ndakia madavi haria how the buku in ndakia madavi oh my goodness that is so nice but we thank God yes God is faithful na nweka mundu amenye atiriri ati ni rugendo na ni process Ngai atwaragirira mundu niguo ugigatuika wa gukinyanira na kuhandu haria urarugama ni process niguo uria kuriri Jesu atangi atwarirwo werũ-ini akagerio ni mucukani niguo you know njiraga andu uhoro wa Biblia no tuthomaga kuma Mathayo na gospel ciothe inya twaragia uhoro wa rugano rwa Jesu na we rugano rwaku ri riria wandikaga ri kana mundu wothe ri rwanjagia na guciarwo unyinyi wake cukuru na kurua wira gukua niguo tuthomaga thiini wa gospels rugano kana muturire wa Jesu Kristo na hindi ya Jesu atwaritwo akagerio ni roho kuria werũ-ini ri ari college hau no thukuru yake hau no cukuru hau no thukuru hau no thomagira atani music no unyinyi wake ati nake Jesu agikura akiuhigaga akienda ni Ngai na andu na ndore ake hao nyinyi watugaga ati ni akurire ota ciana iria ingi cia mahinda macio agiteithagia aciari ake kurima na kuriithia wira uria warutagwo ciana cia mahinda mau riu ri wira uria munene wa Jesu ri uhoro uyu mwingi tuthoma wa Jesu niguo wira uria tawe tukandika ni arutire wira gwa kameme miaka mingi na ni etaga andu tene muno rucini mwana ni aro akarahura andu akamahe kiugo kia mwihoko magatinda wega na kirigiriro nginya hagakinya handu hakandikwo Jesu kuhuruka agikua muti iguru riu ni ruo rugano rwa Jesu Kristo na ruo rugano rwaku maundu maya uragerera ni rugano rwaku urandika my brother no nginya wandike rugano rwaku wega nona ko ria andu matharanaga rugano by the way rwa mathiko niki gitumaga ukiuria niki kiu githaranagwo uria nake wiragwo heane rugano anenehaga kwi ndithi tondu niwe wina ruo ahitukaga andu uguo aroretie gwi tatawe mwamogia muno akamuikiria mugwanagire na rugano andu marenda kumenya uria waikaraga na gutire kindu ta kiu ng'ano ici henanagia muno tiga rwa Jesu Kristo rwandikirwo horo wa ma ici kiciothe ni cia maheni na mugikuyu ni akiugaga gutikuaga mundu na gikorwo ari muici agirago wakua ari mwega muno ndugithi kwira andu mundu arari kimana mai ona hindi ari na muka wa ng'ania mau nĩ maũndũ ma rũgano rwa mũndũ no matiandĩkagwo nĩ ũndũ ũcio no nginya mũndũ wothe athondeke rũgano rwake tondu thina ucio uragerwo umuthi ni pati ya rugano rwaku na ni tukaraha tukiraga andu uria wakiririirie na uria watoranirie ni undu ucio gukiririria ni undu wa bata muno maundu maria turagerera very important amen Sister Saijo Aroga is Wandaro kicheko for me. Yule taki korogora please sicha apewe chance siku nyingine. Haija. Thank you. Jeri karaoke no. Mwaje rumu. No watara ile muno. Muthuri tako Reverend Mena wa PCA kura gwitu Kikuyu aranjira ni akena muno moro wa Kalife. Nona moro ari mwalimu ruto wakwa. Moro wa Kalife? Yes.
Ndoima thubuku ndathire Kikapu Primary School na ngihura mwaura iboko nyingi muno ni nditiaga ni iboko iria ndahurire mwaura he murata witu muno witagwo Joan Joan ni murata witu muno cousin ya muthuri andu betagwo Kibue mena brother yao witagwo Thandi uhurukite tukahurukia Tuesday kuri Arangata Wambui wahi na mwalimu wakwa wa Sunday school wetagwo Jona Wakaba andu aria me mitambo-ini Karitei uguo na kuri tukwa ndu makoigua wongo aya thoito wa ngoire angikorwo no mundu okirire na ingira Facebook aga koingira TikTok auga nyitanene na ithuĩ niguo is a no we give God all the glory na tugacokia ngatho muno gwĩtwo Shirwa Uhuru Market na Caroline Wanja akoragwo